Maabitha komishoni ya ithurano na mihaka matongoretio ni muikariri giti wao Wafula Chebukati, komishona othe na maabitha gikiro kia iguru hakuhi muthenya mugima wa Jumatano matabanitie mucemanio wa mwanya wa guthurima uritu wa itua ria mucirithania wa igoti nene Anthony Mrima. Cira-ini uria urakinyitio igoti-ini ni andu 18 gatagati-ini kao aria marari ahuraniri a giturwa gia president Ndagitari Ekuru Aukot, Ruben Kigame, James Kamau, Jeremia Nyaga na Njeru Gathangu. Mucirithania wa igoti nene Anthony Mrima arathanire ati gicibao kia watho kiria giathite ahuraniri a iturwa ria merugamitie kiumbe magicokia irore cia andu aria maranyita mbaru mito yao kuri IEBC magaciumagaria na kobi cia ibande ciao kina muthutukanio. Iguru ria uguo mucirithania Mrima etikanirie na handi a cira uyu makiuga ati IEBC iretia maundu maingi megie mundu wa mekiriire kirore mugaru na wendi wao. I don't know whether you have any questions. Uria wari muhuraniri wa giturwa gia president erugamitie kiumbe Ruben Kigame riu arenda IEBC imucokie kihitahitano-ini gia thingira wa iregi itekwigucia niguo ahote kuhanyuka kiharo-ini gia uteti. They have wasted a lot of my time in terms of campaigns. They have curtailed me and given my competitors an advantage. But you know, I never give up. All I want is to be on the ballot so that Kenyans can choose. I'd rather lose because Kenyans did not choose me than to be blocked by a commission that should be making my nomination a smooth process. IEBC yugite ati itua riri rina uhoti wa guthingithia githurano kinene na nikio irarikarira thi guthurima uritu wario. Uu ni tondu rirahutia ahuraniri a iturwa ciothe, tondu ona ahuraniri a iturwa cia gavana merugamitie kiumbe magiriire kuneana irore 2,000 cia andu aria mamanyitaga mbaru kaunti-ini iria marugamite. Magana ma ahuraniri iturwa maikirio nja ni kwaga kuhingia watho uyu, noguo ni kuga ati maya gukorwo mahinguriirwo ndirisha ya gukinyaniria mito yao yoteti. No ataramu a watho marauga ati ndirisha ria IEBC inayo ni ya guthii igoti-ini ria gucokia cira riko na itie itua ria kwamba kurugamia ukinyaniria wa itua ria mucirithania Anthony Mrima niguo ihanyukanie na mihango ya gutabania githurano kinene kiria gitigaritie o mweri umwe na kuna. Uria wahuranagira giturwa giki na tigiti wa kiama gia Third Way Alliance Ndagitari Ekuru Aukot riu arenda kwamurwo kwa munini wa president Ndagitari William Ruto, Raila Odinga, George Wajakoya na Mwaure wa Ihiga guteanirio na ucabithia wa maratathi ma giturwa gia president wigwa muhohio na mubango wa wamurani wambiririo weru ni commission ya ithurano. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.